ĩrwo nĩ mũmera. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gũthomithia arĩmi igũrũ rĩgiĩ kũnyihia ũrũrũ wa tĩri mĩgũnda-inĩ yao mwena wa Thĩrũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩgĩtongorio nĩ kambuni ya ũrĩmi ya UPL. Haha arĩmi magĩteta gũkundera kwa magetha o ũrĩa matukũ maregera, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kuongerereka kwa ũrũrũ wa tĩri kumana na ũhũthĩri wa bataraitha itarĩ cia kĩndũire kwa ihinda iraya. Maka mũno ndona Catherine ũguo aratwĩra ũhoro wa nyamũ ya gwĩkĩra tĩri-inĩ, niĩ nĩ magana thumu ndirĩ magana fertilizer, na nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ na problem ya kũrĩma na fertilizer na nĩ kũrĩ mũnyaka mũno wa kũrĩma na thumu, no nĩ ndĩ na challenge ya kamũgũnda njĩkagĩra thumu ngekĩra thumu na gatiĩtĩkagĩra ũndũ. Nĩ thimĩirwo tĩri na ndathimĩrwo tĩri ngerwo ũrĩa ngwĩka ngatwara Wambũgũ farm but still gatirĩ karoko ũrĩa ingĩenda. Arĩmi aya magatarĩria wendi wao wa kwenda macokerio ma abitha ngirigaca arĩa makoragwo kuo mĩaka ya hau kabere na arĩa mamateithagĩrĩria kũramata ũrĩmi wa baita. Atimia tondũ nĩ wene manyũmba na nĩo monaga ng'aragu mbere ĩgĩũka, ndingĩmahoya mũndũ wothe ta mũtumia na mũthuri aigua gĩthomo akaumĩra agathiĩ agathoma, tondũ rĩu ũrĩa ũtanoka ũmũthĩ rĩ, kaũndũ kau twathomithio ũhoro wa tĩri ũrĩa ũnogaga rĩ, na ũguo tũrerwo nĩ ũgĩaga mahiga rĩ, ndanamenya aigua mahiga gwĩciria nĩ mahiga maya mangĩ kagoto na kĩ, no nĩ twarĩkia gũtarĩrio wega mũno. Gũthengio kwa maabitha aya arĩa mariũngaga mĩgũnda-inĩ ya arĩmi gũkagwĩtwo ta gĩtũmi kĩmwe gĩacũngĩrĩirie gũkundera kwa magetha mĩgũnda-inĩ makĩria harĩ arĩmi anini. Tondũ twahanda okorwo ta nyanya rĩrĩa tũrarĩmaga nyanya rĩ, twambĩrĩria nĩ ciokaga wega mũno na twagethaga nginya tũgatwara nginya kũu ta Naivas, no thutha ũcio ithiĩte magetha mathiĩte magĩthiraga na ndajoka kũigua twathomithio atĩ nĩ tĩri ũratũma. Kũringana na Meshak Wachira kuma kambuni ya UPL, ũhũthĩri wa bataraitha ya kĩmerera nĩ ĩmwe ya njĩra iria ingĩteithĩrĩria gũcokereria wagĩrĩru wa tĩri na kwambatĩria magetha harĩ arĩmi. Bataraitha ici ikagiritanio na kũnyihia ũrũrũ wa tĩri ũrĩa ũkoragwo wongereirwo nĩ bataraitha iria ingĩ ihũthĩkaga nĩ arĩmi. Thumu nĩ wahũthĩkaga tene na rĩu no ũrahũthĩka, no thumu ũrĩ disadvantage ĩmwe, wa mbere nĩ mũritũ. Koguo angĩkorwo tuge nĩ ta ĩka ĩmwe ũrenda gwĩkĩra no ũkire na rori igĩrĩ, no ithuĩ ta UPL tũkĩte na product ta Panoramics ĩra pre-roll njega ya ku-unlock nutrients thĩinĩ wa tĩri waku na ũrahũthĩra kiwango kĩnini. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ